Thengi muno Njogu wa Njoroge kuma mwena ucio ungi wa studio niguo umuthi turarunga ciigi thayo na guthingatithia thayo thiini wa kaunti ya Nakuru oro undu umwe na gitaro kia Rift Valley handu hothe kiaruma giatamburuka kuma kaunti ya Turukana giharuka nginya mwena wa Kajiado na muthenya wa ira mwiroreri wa Kameme TV gukumenyithia ni ati nigukoretwo na thiku ithatu cia gikaro ya kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe bururi-ini nio NCIC ni rakoretwo igicemania na athuri atumia undu umwe na mbeu njithi gutigirira ati mihango ino kana gutigirira ati matura ma ni mathi na mbere na guikara na thayo na muingi wa matura ma no athi na mbere na guikara na urumwe na wiguano ni gutigirira ati maundu maria marathi na mbere thiini wa gitaro giki koko ni biashara oko ni urimi ni mathi na mbere na njira iria agirire hatari undu uguthogwo gukumenyithia ati ni ati kaunti ya Nakuru ni moya kaunti iria ciana hutio na njira nene kana gitaro kia Rift Valley giothe kiana hutio na njira nene ni maundu makinya ni bara cikana ni ngui cia thutha wa githurano ngui cia ndurire gukanira ndurire itiganite gukanira ni maundu makoretwo makiyumiria matura matiganite ma thiini wa gitaro giki kia Rift Valley oro undu umwe na kaunti ino ya Nakuru na umuthi ndire na athuri thiini wa Rift Valley Council of Elders ndudu ya Rift Valley Council of Elders na aria ndirenda umuthi tukorwo tukiaranĩria nao ciĩgiĩ makinya mao maria makoretwo magitacukia utathuri kando na ukorwo makirora thirikari makinya ma thirikari maria thirikari ikoretwo igitacukia o makoretwo magika atia kana o ta athuri aria mari guku matura-ini ni atia makoretwo magika niguo gutigirira ati nduriri citiganite thiini wa kaunti ino Nakuru thiini wa kaunti iria cirigiceirie thiini kaunti ino Nakuru ni ciikara na thayo na ciakorwo cikiwithania undu gutigirira ati gutiri na uitangiki wa thakame na gutiri na wanangiki wa indo ihinda-ini rĩrĩ ngũnyitanĩra na mwandĩki mũnene thiini wa kiama gĩkĩ akorwo akimenyithia hihi kuma tukoretwo na ithurano igĩrĩ kwĩna gĩthurano kĩa 2013 2017 na ithurano icio ciothe ikoretwo igĩthiĩ na njĩra ya thayo na kuma hingo ĩyo nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩtacukia ta athuri nĩ gũtigĩrĩra atĩ ndũrĩrĩ iria cigũkũ nĩ ciakorwo igĩikara na thayo? Hello, niĩ njĩtagwo John Kahato wa Njoroge na nĩ organizing secretary wa kiama kĩa Rift Valley Council of Elders aria makoretwo magithiururuka thiini wa Rift Valley guku makiarĩrĩria uhoro uria tutangenda kuona ringi warehire thina thiini wa 2007 2008 na ithuĩ tuciarĩirwo guku aingi aitu angi maciarĩirwo Kericho aria maciarĩirwo kundu kuria kungi na matura maikarĩte na thayo hindi ya wathani uria wari kuo wa Kenyatta ona hindi iria maundu macokire magithii makigarurukaga makirehe thina. Ithurano iria twikite thutha ucio ni irehete thina muno tondu o andu kwakinya hindi ya githurano no haro ndurire gukanirira na maundu maria mangi magithia na mbere ma guthukania na gucina indo cia andu na kurehe economy ya guku mwena wa Rift Valley thi muno ona andu aria mari na migunda na mari muno na mekaga maundu maria mangi ona angi matire macokwo ni thayo kinya umuthi. Koguo ithuĩ twi haha tukiuga ni thengiũ muno ni undu wa andu aria turari nago ira guku tukiarĩrĩria uhoro wa thayo kuma thiini wa National Cohesion Integration Commission na ni mararirie wega muno maratwira tuthi na mbere. Ithuĩ ta thiini wa Rift Valley Council of Elders tukwenda tukorwo na itugi ciothe cia kabira ciothe Jaruo Gikuyu Kalenjin na andu aria angĩ othe Turukana na Maathai na andu aria angĩ tukoragwo tugikara nao guku ni tuguranĩire na andu acio na tukaracanirie na tukaruta mawira maingi muno nao na kungikorwo gwi thayo gutire mundu wiiganagia na ithuĩ tugaga kindu kiria kibata muno ni thayo kwa sababu gutari na thayo gutire mundu oro nomwe ungihota gwika undu oro nomwe either ni ithomo kana ni kiria kingi ni tugeretie guthiururuka thiini wa Nakuru na tugathiururuka thiini wa matura maria mangi ma Kenya ma Rift Valley tukiaragia Laikipia na kuria kuothe gwina thina na tukona maundu ni marathi makiagiraga o haria makinya ni twina patron witu hana no nyende oige kaundu na nigetha tondu niwe tukoragwo nake na andu aria angi na athuri angi a kabira iria ingi na etagwo Gilbert Kabage na niwe uyu. Hello mwiroreri reke ngorwo tu nginyitanira na patron kana muikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ kia Rift Valley Council of Elders na kiuria kimwe tu gukunyitira muthuri ti Kabage ni ngamenya ni ukoretwo tugitwo na kindu gigwitwo ni HSS na ni undu wa guthingatithia thayo turorete hari uteti hihi muhiu wa gukinya ni maundu megie BBI ni ngwenda warĩrie muikari wa county na Nakuru undu umwe na mundu wothe waruma handu thiini wa gĩtarũ kia Rift Valley maundu turekeire uteti uria ungirehe ngayukano ta mwarĩrie. Okay, Tagwo Gilbert Kabage ni patron wa Rift Valley Council of Elders. Wenda kuga kuma 2009 ĩrĩa
register kiama gitu tukoretwo tukihunjia thayo thiini wa Rift Valley yothe na tukiremera thayo na thayo twe naguo uria tutangienda mundu oro wothe athukie na ndaigua andu a kamati ya NCIC marare guku kwero ndingenda kumera matigacokere mahetia marekirwo ni mundu gwitwo Muthano Kihunja matigacokere mahetia marekirwo ni mundu gwitwo Kaparo atari mawabici uikaraga thiini wa 5-star hotels ati nikuo marahunjia thayo mahingire kure raia turutithania wira nao hamwe ithuĩ nĩ tuthiĩte grassroots itũĩ thayo ũngĩthũka atĩa keri gũikara thĩinĩ wa mahoteli gwĩta andũ ona matathurĩtwo nĩ raia matiũĩkaine kũrĩa matũũra-inĩ nĩ andũ a taũni gũtingĩteithia bũrũri ũyũ ngĩrĩkia turenda mũtongoria wa bũrũri ta Rift Valley ũrĩa arekire Mount Kenya oke Rift Valley gũkũ Naikuru nĩyo capital ya Rift Valley tumwĩra mathĩna maitũ tutikaugĩrwo nĩ andũ a Mount Kenya. Thank you. Ndamenyithio mathaa makwa matire hamwe nani ukirora thutha wakwa ni ona ndina muthuri mwaku marurire rungi rwa njeru ni auma na ihinda ngenda gukorwo akihutia merĩ kana matatu megemaine na gutigira ati gitaro iki kia Rift Valley gakorwo githingatithia thayo na uria makoretwo magikara na igwa muthuri gabage ni akorwo akihutiria ati ni megubatara gukorwo makianira mutongoria wa bũrũri ũndũ ũmwe na thirikari nene ni gukorwo mamenyithia maria marabatara ta thiini wa kaunti ya Naikuru ũndũ ũmwe na gitaro iki kia Rift Valley ni gutigira maundu maria mahanĩkire hau gabere matigakorwo magicokera na muingi kana aikari a itũra rĩrĩ na gitaro iki giathi na mbere na guikara na thayo na ũrũmwe na ũiguithanio ni gutigira ati biashara urimi na maundu mothe megie wonjoria thiini wa bũrũri wa Kenya ni wathi na mbere na gukura no ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngoro ngĩcokia mwaro kũrĩ Njogu wa Njoroge kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Nĩ ngatho mũno Wang'ombe wa Maina nĩ njũĩ umba na ũhoro mũingĩ ũngĩakorwo ũgĩtũtarĩria na nĩ njũĩ tokorwo nĩ ũrĩkorwo na mweke ũngĩ gũtũhe ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru no kahinda-inĩ gaka nĩ mweko ĩmwe tũgũikũrũka nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ nake aratarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩmako kĩrĩa kĩrokire kũgũmĩra itũra rĩa Matopeni thutha wa mũtumia ũmwe gũkorwo oragĩirwo gwake mũciĩ. wiko studio ranyamukira na njira njega muno makiria thiete na mbere na kumurikithia ndurumeni ya kameme matura-ini mwena uyu wa gicũa-inĩ na kahinda-inĩ gaka murikithĩtie ndurumeni ya kameme itura-inĩ rĩa Maweni thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha kuria ndĩrarumanĩrĩra na ũhoro wa atĩ gukia utuko wa umuthi ni ati hari mutumia wa miaka ya gatagati-ini akorirwo ecurĩtie gwake nyumba na njira ina kiriga na ungikorwo muhuri wa mbica wakwa no akuonererie ni ati ni nyumba ino urona ihingĩtwo haha na kahinda-inĩ gaka nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo ni maabitha a borithi na ũũ nĩ thutha wao kuoya mwĩrĩ o hamwe na kunyita muthuri wa muiritu ucio niguo makorwo hihi akorwo akiandikithia ndumiriri kana kuheana uhoro makiria kurerikana ati muiritu ucio ahotire kwishuria thiini wa nyumba ino o kuria meguikarite na muthuri wake na niguo tutaukirwo ni uhoro makiria ni ati nigwenda tunyitanire na aikari a gicigo giki niguo makorwo magitutariria na makiria aria maraikaranagia na muiritu uyu kana mutumia uyu niguo makorwo magituhe uhoro kinyi uria ripoti ino imakorire rucini rwa umuthi. Na mama, ningeomba ukaribia hapa na asante kwa kujiunga nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina yako na utuelezee vile mlijua hii kisa na uangalie kamera. Kwa majina naitwa Rose Chacha. Mimi ni mkaaji wa Kisumu Ndogo. Esther ni jirani yangu. Tumeishi na yeye hapa muda mrefu. Yeye ndio mwenye alikuwa ananiangalilia mtoto wangu nikienda kazini. Mimi nimeamka usiku, nimeamshwa na mzee wangu, ilikuwa saa 10. Nilikuwa ninataka nijitayarishe, nilete mtoto mimi nielekee zangu kazini. Nikaambua Esther amejitia kitanzi. Mimi hapo nimestuka na kweli nikakuja nikamuona amejitia kitanzi. Hiyo neno imetumiza sana sisi majirani, tumekuwa na huzuni maana sisi kwa kweli huyo msichana alikuwa ni mtu mzuri, anajawahi kosana na mtu. Alikuwa tu tunaishi naye vizuri kama majirani.
nimesikiza sana, nimesikia machungu. Kwa hivyo mimi naomba tu Mungu amweke mahali pema peponi, na sina mengi. Na pengine wewe kama jirani yake walikuwa wanaishi vipi na bwanake? Watu huwa wanagombana katika nyumba. Bibi na bwana kawaida wakiishi kuna ugomvi. Lakini sasa hata hiyo kitu yenye inafanya hiyo kuhusu mambo ya kitanzi si kitu kikubwa sana chenye kilikuwa kinasababisha mpaka wewe mwanamke ajitie kitanzi. Kuhusu tu jambo nimesikia tu ni mtoto kwa mtoto wake yuko nyumbani anataka aje huko. Bwana ndo amemwambia kwa kuwa koja tu wiki ishe ile nyingine utaenda nyumbani kuchukua mtoto wako ulete huku Mombasa. Sasa nafikiria hiyo ndio tatizo tu, chanzo cha kugombana. Naam, asante sana. Na ungikorwo no tunyitanire na muikari ungi na uria hihi niwe mwene nyumba ici makoretwo magikombora nake akorwo agitwira mawoni make. Naam, ningeomba uanze na majina na utuelezee wewe kama mwenye hii nyumba, hii jambo umeichukulia vipi? Kwa majina naitwa Christopher Kimani, mkazi wa Kisumu Ndogo, na ili jambo kwa kweli limenisikitisha sana kwa sababu fundi pamoja na mke wake wamekuwa watu ambao ni wakimya na hawana maneno. Lakini ghafla binvu jambo lilitokezea, nilipokuwa nimetoka kesha ninakuja nyumbani nikaja nikalala, lakini mwendo wa kama saa 10 mzee wake alinipigia simu na kuniambia njoo haraka. Basi mimi nikajua pengine ni mashtaka tu ya kawaida, lakini nilipokuja nikashangaa sana kupata, akanambia angalia huko ndani. Nilipoingia ndani nikapata bibi amejitia kitanzi na ananinginia. Kwa hivyo nikasikia vibaya zaidi. Na wapendwa, tendo kama hili itatubidi katika ndoa zetu tujue jinsi tutakavyozidhibiti, na pia wake zetu wawe na uvumilivu na wajue kwamba katika kila hali kuna kuvumilia na kungojea. Kwa hivyo alikuwa kama vile mwenzangu ametoka kusema, alikuwa ameambiwa wiki ijayo atapatiwa hela ili aende nyumbani na akaweze kuleta mtoto wake. Basi wakalala. Nafikiri katika mwendo wa kulala mama aliamka na mzee akawa amelala, lakini mzee ameniambia kwamba saa 5 usiku niligeuza nikakuta niko na bibi yangu. Lakini baadaye muda uliposonga, mwendo wa saa 10 alarm ilipokuwa inalia, yeye ni mtu wa kufanya sokoni, ni mtu wa kuuza matunda. Basi ilipofika saa 10 alarm ilipolia kuamka, akaona mtu amesimama. Basi akachukua jukumu la kuangalia, na huyu amesimama, wewe mbona unasimama? Akimsukuma anaona tu amesimama. Basi akaenda akawasha taa, na alipowasha taa kuangalia akapata kamba iko juu na ananinginia, ulimi ameutoa nje. Basi akachukua jukumu la kuita jirani huyu, na akaita majirani wote, sababu mimi naishi nyumba nyingine hapo kando. Basi nami nikachukua jukumu la kutoka na yeye na ndugu yake paka kwa kituo cha polisi, tukajulisha polisi na polisi wakachukua jukumu, tukaja nao mpaka hapa, na wakaja wakachukua mwili wakaupeleka kwa hifadhi ya maiti Coast General. Basi ndio hayo tu ndiko nayo. Naam, poleni sana. Na asante kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, jogu ni waigwa ni ati gikuo giki giukite ni undu wa ngucanio cia kimucii, na makiria ni tuthiete na mbere na kuona ati mbeu njithi kana aria marakorwo makiingira ihiko-ini mari anini ni marakorwo na ngucanio cia kimucii na makaga kuiguana, na ciiko ta ici igatuika cia kuonekana. Na niguo tutaukwo ni uhoro wa guikarania, ni ngwenda tunyitanire na mutumia umwe haha akorwo agitariria mbeu njithi kana agitara mbeu njithi ciigie guikarania. Na asante sana mama kwa kujiunga nasi. Na vijana wenye wanaingia katika ndoa utawaambia vipi, kwa sababu naona wewe miaka yako imeenda na wengine uko na experience? Kwa majina mimi naitwa Catherine Maloba, na mimi najaribu kuhimiza vijana wenye wanaingia kwa ndoa janga. Ndoa ni ngumu, tena maisha ni ngumu siku hizi. Vijana, ukipata msichana wa mtu mkaribishe na mkubali mpeleke kwenu. Msichana pia wewe hivyo hivyo, jaribu kuchukua
kijana wa mtu umuonyeshe kwenu, hiyo ndoa itatumu. Na shida yote ikitokea, msichana inafaa uambie marafiki zako, ama unatafuta mama kanisa, ama unatafuta mtu yoyote anaweza kusaidia. Waache kuamua maneno isiyofaa, ama unasaamua maneno itakuletea shida. Sasa vijana na wasichana wanaingia kwa ndoa njanga. Nataka kuambia hivi, mkitaka mkae vizuri, muoane, mnyenyekee, mkubaliane, maisha itakuwa mzuri. Sio mchiingiza kwa mambo itamletea shida. Ni hayo tu. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Njogu ni waigwa mbeo njĩthĩ magĩtarwo ciĩgiĩ gũikarania na nĩguo hihi kũnina ngũĩ iria tũrathiĩ na mbere na kuona gũkũ bũrũri-inĩ cia njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ. Koguo no gũthiĩ na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Nĩngũkorwo ngĩrũmanĩrĩra na riboti cia borithi ciĩgiĩ gĩko gĩkĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩria kana kũhe mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro kinyi. Njokie mwaro kuriwe Njogu. Nĩ ngatho mũno Ndegwa wa Gathũngũ na riboti ĩyo ya kĩeha kuma kũrĩa kaunti ya Mombasa, ngũĩ cia mĩciĩ, ikuũ iria tũraigua kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai igua tha cia mĩciĩ nĩguo Joseph Mwaũra ainire.